Nĩ kiro 290 cia Bangi iria nĩ mũigana wa ciringi 300,000 iria irahithũkirio nĩ borithi mwena wa Nakuru barabara-ini ya kuuma Nakuru guthii Elburgon. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnini wa kamishna wa kaunti ya Nakuru David Wangui nĩ augĩte gũtirĩ kũramenyeka kũrĩa Bangi ĩyo ĩratwaragwo, kuona arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩyo nĩ marahotire gwĩthara. Askari wetu ambao huwa wanafanya kazi kwa roadblock pale Turi waliweza kusimamisha gari ambayo mtaweza kuiona hapa, lakini wakati wa kutoweka walipitia zile spikes ambazo waziwekwa kwa barabara. Gari ikapata puncture, lakini wakatoweka tu. Gari ĩno rĩu ĩhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Molo, rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩguo mwene gũkũrĩkana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Wangui wa Ndirangu.